Kweli mtaala. Naam. Aserere. Oh no. Etati. Adulidai. Tekinya ithatu. Dai. Kamu maigiate. Tunaige oi. Mwaumana kuciano cia Jesu. Atire. Takorora borori. Tugetha wagiriru. Tukugeithie. Atire ndogi. Uri okuona Jesu. Turi okuona Yesu. Kuma kwirigana. Kuma ririgana. Uri ndi ndamuona takoe muiru atia. Ndera ngode mwero kumukia. Oyo mena kuvaire. Mageutia ikarane matigaga irone. Niende mothe atheuku. Ndio. Wahituka haha. Ikarane taingikara. Negwa. Tumu surprise. Yes. Tondu ona no undu gwitikiria kuingira radio-ini. Utamwangeirwo. Yondo watu aria mataramanya uria kurathigwo kune twagi ageni. Ahi na hi. Nitokua gokanira. Meika ikiai. Tutigo ikara ni guthie tuthiete. Aca unairu. Tunairu. Enia igete. Mutirio uguo. Tutirathie tukinyitheti turingitheti makinya. No mwaka muheo irio iria cigagirwo meroni thubu iguru. Icio ni njeherere riu. Ko riu matigite kuigirira meroni. Akuma twarie ndeto yo riu ni ndirona ni maraiga meroni kado. Irari uru muno tondu andu marari ya meroni ehiu. Ni rwaruma meroni hiu. Mundu aigirire thubu-ini biu. Ucoke utungane no ngiurio utongeza supu. Ongerere iguru wa meroni. Iguru be meroni. Weciria ati ni mbegu kumbe ni miji. Na ni miji. It was very bad anyway. No ni ndirona ni marathi macenjetie. Ni mehereire meroni yo. Tumi tu ni marathi macenjetie. Ni manenehetie. Ona thubu manyihitie biu. Meroni manenehetie kienyo tondu kirana icici. Bado ndira guthie. Ndiratinderio. Ndiko ici ne maranenehia. Ndore nani nenya ndaguikara nie no ni ngimuhe kuria kuriagwo. Na mongerere itunda ringi riu to meroni. Ni marekera riri. Ni marekera inanathi. He kananathi keo gakorwo gatukanitio na runi. Kana uthiga tondu uheo muraru. Wi muraru. Na nduri ithako ugiraga icio irio nda. Ukwenyeragia mutinge kinya muraru ni hatari sana. Njirega kuria muraru na guku gatundu. Muraru ni irigo. He irigo ritagwo muraru na niri uru muno niri thukagira mundu nda riu ithuĩ tukurite gatundu mahitukio hau na nĩ njũĩ irigo nĩ rĩthũkagĩra ndaiga ndigakĩrakaria atumia hũre rĩgi twakuĩtwo nĩ ga forward travelers nĩ tũĩ tũho tũkuaga harĩa turia tunini gĩkĩ forward kĩnene na turia tunini ndigũkũhenia nĩ ndama twakinya rwai ndamerie he mũndũ ndĩrenda kuona haha he mũndũ ndĩrenda kuona inyuĩ nĩ mũgũthia twathiaga kayore ndamerie inyuĩ nĩ ngũmũkinyĩra mbere tarĩ kũhĩkwo mũraru ngĩigua mũndũ akũhe mũraru irio icio no ekwenda cirĩthiĩ ciume rĩu ona ndacokire kũmakinyĩra magĩkinya kayore junction tondũ nĩiguaga gakari nĩ kanyitwo nĩ jam no ni ndathi na ndateithĩka harĩa Rwai Garden rĩu nĩ ndacokire kũmakinyĩra matanakinya harĩa hetagwo Kayole Junction makĩnyona ningĩ na nduthi iga nĩ ngũmakinyĩra rĩu manjũri ta mũcemanio warĩkie nĩ hinya mũno thiĩte ũguo amaroi-inĩ ma mũthanga ni amaroi-inĩ ma mũthanga themba tamenya ndĩ gũkũ ndainũkaga tene ta gathemba tarĩ ciana iria itigagwo ikĩrwo ciĩke homework gũkũ gathemba nĩ rĩrĩ ndiĩkanĩrwo na mũndũ ũrugaga cukuru na arĩkia wĩra wa kũruga atuĩka ocimũ nĩguĩkaga mawĩra mothe gũkũ rĩu ndwaigua arahũrĩra ngwĩcia ndĩamenya ndĩ gũkũ ũtukũ nĩ arangagĩra kana akerwo homework mũtige mwarĩkĩria kũu ndatigaga ciringi ndatigaga ciringi nyoneku rĩ no ta andũ a mũratina he andũ tũrathiĩte maraiga matirendia gũtirĩ he mũthuri mũrata wa na gũkũ gwitũ ndangĩendia gũtirĩ augaga nĩ gakoragwo gacukari na andũ ũcio ona gũtarĩ nĩ mũratire nĩ ũkĩoya thikũ cigana ona kũhĩa ciga ndangĩendia gũtirĩ arabu nĩ makorwo maciete marĩtwa rĩu aiga atĩrĩ mũngĩthiĩ handũ event ũigua atĩrĩ kĩrĩa gĩbeithi ti kĩega ĩkũ kũndũ tũrathire tũraigua ĩretwo beithi atĩ njohi njũru ĩretwo beithi aiguire athuri makĩaria kwa mũthuri wĩtagwo Kĩragũ athuri maraugaga atĩ ira beithi ya ira rĩ ndĩarĩo
Riu tutiguikara muno turenda kuingira guku town na gaici no ngamwayuka na kanyamu guku ningo tuka woguo kuva gatingirwo guo riu nako tutingiakiingira guku na no ni gatuma origwo Njogoo Road nako ona kira gake ngari he undu gatuma mundu ahihie o rimwe ni wamba ukahihia kaho aya gatha iona ndikwirite kwi handu twari na ngoni agihura 2 3 ndaiguire njuri atiriri utathi Njogoo Road nako ngimwira abuata ndige ndamutithia Njogoo Road rĩrĩa ondire Njogoo Road akimenyeka rĩu twenda kũingĩra haha taũni kwa mũgathe kwa ndama twathi kũrora wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere tũtigakore gũthũkĩtio wĩra tondũ ndarĩ kuo kũratuĩka atĩ anga maraikara ũguo matekũruta wĩra rĩu na ndamba ndathi raikarĩra kĩu gĩtĩ na no igwe no egũthi maternity leave ica ikuhĩ ũguo mũtuo wega kũruta wĩra agĩthi maternity rĩ nĩ ithuĩ maternity nĩ mwatwĩra ĩ maternity nĩ egũthiĩ ndathiĩte maternity na maternity yago rĩu nĩ mũtumia paternity paternity ko ya thikũ 14 mũndũ ũrĩa ũkaga wĩra thikũ 14 tũkamenya nĩ we kama ũtuma thikũ 14 maternity nĩ ya mĩeri 3 no paternity nĩ thikũ 14 koguo tũrore no takaro ona ũngĩaga thikũ 14 ũkaga thikũ 14 nĩ we Stacy bye salimiani boss we oyi twake na oyi atĩrega-inĩ okũrĩa nĩ akarire kĩangũĩra kangire bara nĩ wima nĩagĩ ũcio nĩ kubai na mũthuri ũyũ ko hana Kibaki bote ako hana Kibaki nĩ megũcerete oro ũgua na macera ũyũ tũtikũrugĩte onake gũkũ cio irio nĩ iceragĩrwo kidogo ciĩrĩa ruga gũtukĩte biũ nĩguo au nĩ wima mokare kaingĩ 9:25